Mwiroreri nĩndakũgeithia mũno ndĩnyihĩtie mũno rĩtwa rĩakwa nĩ Pastor Macharia na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Ndoka nĩgetha twaranĩrie nawe kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ mũgate wa muoyo. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũhingũraga maitho na gĩgatũhe ũmenyo. Nĩnjĩrĩgĩte kũhunjia kĩhunjio kĩa maũndũ marĩa andũ mareka, morutani ma maheni andũ mararutana mati wathiĩ kwĩ ngomi anga nĩ irĩkũ iguaga hangatia na gũgĩkinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mariaktire na ndingĩkĩmaka nĩ tondũ wa andũ kũreact tondũ maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Petro wa mbere 4:13 nĩ matũtarĩirie makauga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩkakorwo ũkĩgerera sufferings nĩ tondũ wa Jesũ ũgakenaga mũno makĩria nĩ tondũ rĩrĩa arĩguũranĩrio thĩinĩ wa riri wake, you shall be exceedingly glad, na nĩ ũkũgĩa na kĩrĩgĩrĩro kĩnene na gĩkeno kĩingĩ nĩ tondũ wa kũgerera sufferings nĩ tondũ wa Kristo. Niĩ ngwenda kwaria o ũhoro ũrĩa wa ma na hĩndĩ ĩrĩa ngerekano kana hĩndĩ ĩrĩa ndĩraragia ũhoro ũcio nĩ kũragĩria na maũndũ maingĩ mũno ma andũ nginya ona kũnjũria ciũria nditũ mũno iria itarĩ maandĩko-inĩ, na no wega tũgakĩrutaga maũndũ marĩa me maandĩko-inĩ. Na ũmũthĩ ndoka kwaria topic ũtangĩigua kanitha-inĩ, ti raithi mũno ũmĩigue macakaya-inĩ, ona ti raithi mũno ũmĩigue ngwatanĩro-inĩ, ona ti raithi mũno ũcemanie na mũhunjia akũhunjĩrie. No niĩ nĩ ngũkũhunjĩria nĩgetha arĩa magerete mũũro-inĩ nĩ makaugaga atĩrĩrĩ nĩ twarĩirio nĩ ndungata ya Ngai, ũndũ ũcio nĩ twaũiguire ona mangĩkararia. Ndoka kwaria ũhoro wa irua, na irua nĩ ngũrĩaria kũringana na ũrĩa maandĩko maugĩte, na nĩ njũĩ tũgũtaũkĩrwo mũno makĩria. He mũndũ wanjũririe kana atĩ ndakĩaria ta itarĩ Mũgĩkũyũ. Niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ Karĩng'a, niĩ ndĩ Mũgacikũ wa mbarĩ ya Njagĩ, na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie na ũndũire ũrĩa Ngai kana ũndũire ũrĩa wa ma ũrĩa wĩ Ngai-inĩ, tiga maũndũ mau mangĩ ma munĩko mekagwo nĩ andũ. Ũguo mũndũ ũcio anjũririe thĩinĩ wa social media kana ndaria maũndũ mau kaĩ niĩ itakĩruire ta Mũgĩkũyũ. Niĩ ndoka nĩgetha ngĩarie ũhoro wa irua nĩgetha mũndũ ũngĩciria ũhoro wa kũrua nduĩte ta Mũgĩkũyũ, nĩ nduĩte na ndikĩruĩte gĩthemba kĩu. Ndoka nĩ ngũtarĩria kũrua kũrĩa nduĩte nĩgetha arĩa meciragia hihi marĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai ũhoro wa irua rĩao magagĩciria na njĩra ĩngĩ mahingũrwo maitho nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ kĩ muoyo. Jehova Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ wa kũhe ihinda rĩrĩ nĩgetha njarie kiugo gĩaku. Mũthamaki ũyũ ũrĩtwo nĩ tha ndawa ũnjitĩrĩria maguta merũ marĩa ma mũrugano nĩgetha njarie kiugo gĩaku ta ũrĩa warĩtie. Jehova ũhe ũmĩrĩru, ũhe hinya, ũhe Jehova hinya ũrĩa ũtooranagia nĩgetha Ngai wa matu-inĩ njarie kiugo gĩaku ta ũrĩa wendete. Kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya, ndahoya hinya ũcio Jehova ũkinyĩre eroreri na nĩgetha Ngai wa matu-inĩ mohĩgio nĩ kiugo gĩaku tondũ nĩkĩo kĩna ũũgĩ ũrĩa wa ma. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndahoya na ndetĩkia. Reke nyingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa kiugo tondũ ndona ta ndeka introduction nene, na nĩ ngwenda ndigagĩkorwo ndĩ mũhunjia ũngĩananga mahinda maku. Reke nyingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai kĩambĩrĩria 17 nyanjĩrĩrie hau 10 tũthome hamwe tũthiĩ wega, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima tũgĩtaũkwo nĩ maũndũ maya. Nĩ thĩinĩ wa Genesis kana kĩambĩrĩria 17 nyanjĩrĩrie mũhari wa 10 na harĩ tũmĩhari ngũrũgarũga ũguo nĩgetha ũhoro ũgũkinyĩre wega. Kwanjia mũhari wa 10. Na rĩrĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa mũgũtũũra mũrũmĩrĩire gitũ na inyuĩ na mbeũ yaku ya thutha nĩkĩo gĩkĩ atĩ mũndũ o wothe wĩ thĩinĩ wanyu wa mũthemba wa arũme no kinya akarua, na mũrĩruaga nyama ya mwĩrĩ ĩrĩa yagĩrima, naguo ũndũ ũcio ũtuĩke rũri rwa atĩ he kĩrĩkanĩro gitũ na inyuĩ. Ndũge 12:13 mũndũ ũcio ũciarĩirwo gwaku mũciĩ ona kana ũcio ũgũrĩtwo na mbia ciaku-rĩ matirĩ hingo matakarua, nĩguo kĩrĩkanĩro gĩakwa gĩtũũre mĩĩrĩ-inĩ yanyu gĩtuĩke kĩrĩkanĩro gĩa tene na tene. Nake mũndũ wa mũthemba wa arũme ũrĩa ũtaruĩte nyama ya mwĩrĩ ĩrĩa yagĩrima, ũcio no mũhaka aingatwo oime rũrĩrĩ-inĩ, mũndũ ũcio-rĩ nĩ kwagarara agararĩte kĩrĩkanĩro gĩakwa. Ũyũ nĩ Ngai waragia na akĩaria maũndũ maya. Endaga kwaria ũhoro, eraga Ibrahimu aragia ũhoro wa irua
na no nyende gukwira mwiroreri ati irua riria turuaga ithui ni irua riria kirekaniro kia mundu na Ngai. Ndiraria uhoro wa irua ria kiroho, ndiraria uhoro wa irua riria riruagwo mwiri nyama ya girima. Oguo mandiko ma Ngai maroiga ati arire Aisiraeli kana akira mundu gwitwo Ibrahimu ati mundu wothe murume uri uciaritwo nyumba-ini yaku ona kana uria uguritwo na mbia ucio no nginya akaruaga nyama yake ya girima nigetha gituike kirikaniro na ruo ruri rwa ati niturikanire kana twina kirikaniro nawe ruture mire-ini yanyu ruture nyama-ini yanyu. Mwathani witu arotuiguira tha ni tondu andu aingi ona matimenyaga bata wa irua, andu aingi ona matimenyaga bata kana value ya uru uria maruite, na nikio rakora gikuyu-ini ona maundu magikagwo mau marekwo maguthie na gukwa ngagwata ndaya ngagwata ndu agathie ko agathio karuithia atumia ngaki maundu mau mothe magikwo kwena andu o gatagati-ini matamenyaga bata kana value ya irua riria maruite makariganirwo ati ni kirikaniro kia mundu na Ngai nikio giekirirwo nyama-ini yake ya girima nigetha aririkanage ati ni ari na kirikaniro na Ngai ndakanaume njira ya kirikaniro giake na Ngai. Na mandiko mauga atiriri uria ukaga kurua nyama yake ya girima ri ucio ni kuingatwo akaingatwo aume ruriri-ini ucio ni kweherio akeherio gatagati-ini ka andu ao ni kweherio akeherio gatagati-ini ka ruriri rwao ni tondu ni agararite kirikaniro giake na Ngai. Ndoka gukwira atiriri ati kirikaniro giaku na Ngai we waruire nyama ya girima niwe ndirariria atiriri no nginya umenye value ya irua riria uruite ti kiria kiratuma ukore andu matukanirwo nginya mundu uramukora vara anyuite kairasi anyuite kumikumi anyuite iria manyuaga akomete vara uru wake wanikite nja urathio kionagwo ni ihe urathio kionagwo ni kila mundu urahituka ni tondu ndoi value ya irua riria uruite ni tondu ndoi value ati kiu ni kirikaniro giake na Ngai. Na kiria kigiretie andu mamenye value kiria kigiretie arume ni nyue ndirariria mumenye value tondu haha mandiko mauga atiriri mundu wothe wa muthemba wa arume uguo ni wega kumenya ati atumia matiruhaga ki Ngai riu acio mocio muraruithia ku muraruithiria mukimenya kiu ti ki Ngai na gikoti ki Ngai kiu ni gicaitani uguo no nginya utue matua magwikora kirikaniro kiugite atiri handu mandiko maugite ati mundu wothe wa muhiriga wa mutumia akarua nigetha kire kirikaniro giake na Ngai. Asa aria mararuithia atumia nie tutiri arumwe na inyui nie ndigutangatha musimamo wakwa ndimwire atiriri ati uguo mureka kiu ti ki Ngai. Ki Ngai ni mundu wa muthemba wa mundu rume arue nigetha igekirikaniro giake na Ngai. Inyui muthia mukianikaga oru wanyu vara rekai ndimwire ni wagiru ni kumenya value ya irua riria uruite. Mandiko ma Ngai maugaga atiriri hindi imwe mundu ugwitwo Joshua andu maringa rũĩ rwa Jordani na mathie kwigaira. Mandiko maugaga ati andu aria maumite Misiri othe ni thiini wa Joshua 5 ni makwiriire weru-ini ni tondu Ngai ni athiururukiirie ni atumire andu cio mathiururuke miaka 40 weru-ini nginya aria maumite Misiri magikwira weru-ini maringa Jordani maringire na ruciaro ruria rwaciarĩirwo weru-ini maringire na andu matoĩ uhoro wa kirikaniro giki. Ngai akira Joshua atiriri riu ethondekere mahiga ma nyaigi nigetha uruithia ringi Aisiraeli andu acio makiruithio ni mundu ugwitwo Joshua nigetha kirikaniro kia mundu rume na Ngai giture tene na tene ni tondu ni Ngai ugite ati wekirwo ruri ruu rutuike kimenyithia kia ati we ni uri thiini wa kirikaniro na Ngai. Ndoka ngwire atiriri muthenya wa umuthi ati no nginya umenye ni amagiriirwo ni kurua no nginya umenye kuringana na kirikaniro irua riria ria maniririku no nginya umenye ati kuringana na kirikaniro Ngai arera na uhoro wa irua ririku. Mandiko marauga atiriri ati hindi Ibrahimu irio ni Ngai ari wa miaka 99 Ibrahimu aruire na miaka 99 na akirua na mũrũ wa Ismaili ni tondu Ngai ni aria na Ngai aria ni aria. Uguo arumerekai ndimwire no nginya umenye ati kiu wikiritwo ni ki no nginya umenye value no nginya umenye gutuza no nginya umenye njira irio rigeraga na arumere marahenia andu makahenia andu makamacoka na ikundi na makamera maruithia atumia makaheana irera cio maheni irera itari Biblia-ini. Ndoka ndimwire atiriri ona kurua kuu oruite ri nduramenya value tondu kone uwe value Ngai witũ no amagania Ngai ndatwaranaga na ihe na niki akinyire handu akira Ibrahimu riu aria twakinyania no nginya orue niki akinyire handu akira mundu ugwitwo Joshua wethondekere
ndio hihi kana uranyita wega withondekere hiyo cia mahiga ma nyaige ihiga rĩa nyaige no ikori yakire power so nĩnga kĩrengangire na ihenya mũndũ atanaigua ruo na no ihiga rĩa nyaige rĩ ndĩreciria nĩ kĩndũ gĩtuhu mũno ũguo no nginya wĩigue ruo to the maximum nigetha ũmenye atĩrĩrĩ atĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai ũrekĩra gĩa gũtũra tene na tene atĩ we nĩ ũthurĩtwo nĩ Ngai we nĩ ũrĩkanĩire na Ngai arũme ndoka nĩ mwĩre atĩrĩrĩ inyuĩ mũrĩ kĩrĩkanĩro na Ngai andũ acio mathiaga makĩonanagia ũnoru wao irabu-inĩ makĩonanagia ũru wao njĩra-inĩ andũ acio mathiaga kũruta nguo mbere ya ciana ciao ona angĩ marutaga mbere ya ciana iria maciarĩte ũru wao kanĩkĩrwo ciana iria maciarĩte magacigeka ndoka nĩ mwĩre atĩrĩrĩ ũguo kĩu ti kĩo gĩtũmi kĩa ũru ũcio wĩnaguo maandĩko ma Ngai marauga nĩgetha kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai gĩtũre ũru ũrĩa tũruaga nĩ wa kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai ũru ũrĩa tũruaga Ngai ndarĩtie ũhoro wa atumia ũru ũrĩa tũruaga nĩ ũndũ Ngai atendete gũtwarana na ihĩ na mũndũ arua wamenya nĩ ũkuĩte kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai you must behave no nginya wĩikare wega ũtuĩke mũndũ responsible arũme aitũ mũtuĩke mũndũ responsible tigũkĩraga rũcinĩ ũkanyua njohi nginya hwaĩ-inĩ atĩ no waruire that is irresponsibility no nginya ũkorwo mũndũ responsible tigũkĩraga rũcinĩ ũgatinda ũkĩriũnga mũtheng'etho ũgacoka inũka kwĩ mamu wanyu atĩ wathiĩ kũrĩa no nginya ũtuĩke mũndũ responsible tondũ kĩrĩa ũkuĩte nĩ kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai na no nginya ũmenye ũguo nĩ njũĩ arĩa matendete ũhoro wa ma no maigue makĩhĩngwo no nĩ atĩrĩrĩ ũcio nĩguo ũhoro wa ma ũcio nĩguo ma ĩrĩa ĩkĩrĩkanĩro-inĩ niĩ ndirĩ ndandĩka Bible na hatirĩ Bible yakwa Bible ĩno Bible nĩ ya Ngai gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩombire thĩ na igũrũ na nokĩo kĩomba ũhoro ũcio ndakũhe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai wa muoyo aromũrathima mwĩroreri subscribe thĩinĩ wa channel ĩno ya Gĩthaku TV na Ngai witũ nĩ agũkũrathima nĩ wega ũbuatage na wa subscribe atĩ kĩndũ mũndũ arĩhaga ũgabuata nĩgetha ũkonaga maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa Gĩthaku TV na tabarĩra iria tũrarehe ĩno ĩtagwo tabarĩra ya ũtheri wa ma Ngai wa muoyo arokũrathima na gwĩke wega mwathani nĩ thengio ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwarĩra na gũtũrathima rathima mwĩroreri arĩa arwaru mahonie arĩa Jehova Ngai matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mahe kĩĩrĩgĩrĩro arĩa matarĩ ahonoku mwathani Ngai oro mahutia no mahonokie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega mwĩroreri Ngai akũrathime na gwĩke wega shalom shalom shalom